Nĩ coincidence ĩ kesi ĩno ya Rigathi wa Gachagua ĩno ararĩ igoti-inĩ kũrĩa Milimani ya kũigua impeachment yake, that the next hearing is on the 7th and 8th, hĩndĩ ĩrĩa agĩrĩirwo gũkorwo agĩ travel UK. He handũ twarĩ agĩtwĩra nĩ arathiĩ UK, launch ĩyo twĩrĩga gũthiĩ haha office cia DCP, agĩtwĩra agĩthiĩ gwetha mbeca cia maguta cia campaign, na andũ a UK nĩ mamwetereire mũno. Kana nĩ magoti maitũ marahũthĩrwo gũkorwo magĩ frustrate case ta ĩyo? How independent are our courts? Tondũ you know there are no coincidences in life. Next hearing is on 7th, hĩndĩ ĩrĩa agĩrĩirwo gũkorwo agĩthiĩ UK, na nĩguo kwĩna nominations cia by election ĩno ya Ol Kalou, cause the presence ya Rigathi wa Gachagua would mean a lot. Kana ũrĩa gũkiuga, is it a coincidence kana nĩ magoti maitũ marakĩhũthĩrwo? I don't know we ũngĩciria atĩa, but I don't believe in coincidences. So maybe andũ a UK marendwo mate faith, their faith in Riggy G ahane kana ta mahenia, tondũ I don't believe in coincidences. Anyway, woni waku nĩ ũrĩkũ? Hau comment section tũgĩthome tuone ũrĩa ona inyuĩ mũgĩciria, na nĩ thayũ.